Ambia mwenzako usiumwe nikiinuliwa. Mwambie usiumwe nikiinuliwa. Mwambie nipende, naye Mungu atakupenda. Mwambie niombee, nami nitakuombea. Mwambie nikipanda wakati wa jua, usiniombee mabaya, ombea imani yangu ifanye kazi katika jina la Yesu. Afilisti makĩmũiguĩra wĩiru, no kĩrĩa kĩngenagia kĩa Ngai, Ngai witũ ndahana mũndũ. Mandĩciragia ũmũthĩ korwo Ngai aikaraga kwa mũndũ, atĩ akorwo ũmũthĩ Ngai mauganĩirie ũhoro na njanja, njanja agĩũka gũkũ atĩ rĩu magĩtigana amwĩre na ũgerie ũrathime Beni, nĩwaigua we tũkũhĩngĩcana mũno wethe gwa gũikara. Na nĩkĩo Ngai witũ ethire handũ atangĩkinyĩrwo nĩ andũ othe, no ũmũkinyĩrire na hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, na mũndũ ũrĩa mũhoi nowe ũngĩkinyĩra Ngai. That is the only way, the supernatural way to connect to God. The only supernatural way to connect to God is through prayer. Na nĩngenagĩra Ngai nĩ ũguo ehire eherie keheri-inĩ. Ngai Ngai korwo aikaraga ta atĩ nĩ arĩ nginya obici angĩheagwo nginya sexual favors. Angĩrogwo ũrenda atĩa God? Ndũkĩoe rumu God. God, weekend tũthiĩ kũ God? Nataka gũkũ-treat. Ngai akehakĩrwo makeup na akenjerwo mbutu ĩ. Onake agatukanĩrwo. Eh, Ngai ahũrĩtwo kici akerwo na ndũkarathime Kisra. Ngai nĩwe nĩ atukanĩirwo agambaga ndikũmũrathima, ndikũmũrathima. Ekũrĩa thĩna nginya agũrũke. Nĩ ndamũtiganĩria ũcio. But I thank God. Harĩa athire agĩikara, aikarire handũ angĩ accesswo nĩ mũthĩni na accesswo nĩ gĩtonga. Aikarire handũ angĩ accesswo nĩ mũndũ mũraihu na accesswo nĩ mũndũ mũkuhĩ. Na ihinda rĩake rĩa gwaka mũndũ, Jehova ndatũmanaga, we nĩwe ũkaga. Ndahoya rita rĩrĩ oke. Mũrata Ngai nĩokaga, Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra, gũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai nĩokaga, Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra, gũkagĩa njĩra mũrata Ngai nĩokaga, Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra, gũkagĩa njĩra ngũkwĩra Ngai nĩokaga, Ngai nĩokaga kũrĩa gũtarĩ na njĩra, gũkagĩa njĩra. Angĩkorwo wĩ gũkũ na nĩũraigua mũtũrĩre waku gũtirĩ njĩra, ĩtĩkia Ngai nĩokaga. May God come and rebuild you again. Unajua kuna watu wanaonaga kuna level walimiss ya maisha yao. Ukona kũrĩ level ũmicaga handũ wa watonyaga na ũkahingia gĩbata kĩarĩ ho ũtekũng'ang'ana. No ũmũthĩ nĩgetha ũhingie bata ũcio you are straining. Nĩ ũragĩra energy. Kwĩ hĩndĩ andũ marĩhaga nyũmba matarĩ na gũ strain. Thaa ici nginya nĩ ũhĩtũkagia mweri ũmwe onawe ndũrĩ wamenya ũrĩa ũhotaga kũiguithia landlord waku. He hĩndĩ rĩrĩa ndaikaraga West, ma niĩ reke ngwĩre, sometimes niĩ nĩ nyingĩraga gwakwa ũguo ngaita maithori. Ndaikaraga harĩa Stonic, arĩa moĩ Sonic harĩa 44 no ndaikaraga. Ithuĩ twaremetwo nĩ kũrĩha nyũmba hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra coro na ndiarĩhagwo coro nĩ Sabina warutaga mbeca ciake mũhuko akahe 10,000 mweri, tondũ gwa thirikari kwandĩkanagwo na mĩtaratara. Na ndaikarire mĩaka ĩrĩ kũu. Rĩu ndĩ na mami witũ haha nĩ mũrwaru na nĩ niĩ atĩ rĩu nyumĩrĩte niĩ kĩhinganda nĩkĩo kiumĩrĩte atĩ nĩkĩo kĩ Nairobi. Na ũmenye andũ anyu moĩ woka Nairobi woka mbeca-inĩ. Ta rĩu we ndũngĩguithia andũ anyu ndũrĩ na mbia, ona makwĩraga Nairobi wĩ Nairobi tiga gũtũhenia. Kwanja ndimenyaga nũ wĩraga andũ a gĩcagi ũguo atĩ wĩ kũrĩa cituragĩrwo. Nĩ ta cituragwo cigĩikagio gwaku reject. Na andũ arĩa mwĩ gĩcagi mwatũmĩrwo ngiri nĩ andũ aya kana matano mũkamahoyagĩra na mũgacokia ngatho. Kuona 500 Nairobi nĩ wĩra. Tũkĩremwo kũrĩha nyũmba twaikara na kana ciĩtagwo Mũngai na Njĩhia ũyũ wĩinaga. Twaremwo kũrĩha nyũmba landlord okire mũthenya ũmwe twĩ toro kĩndũ thinacara na nuthu akiuga aici. Mĩkora, woi mũtiume, ĩno mĩkora. We nawe waigua mburoti nĩ gũkire mĩkora ĩtiume. Tũkiuma ithuothe balcony. Ĩkũ nĩ inyuĩ. Mũnjiĩte mũno. Kiuga mama Ngai, ũyũ nĩ aramenya ndĩ ndikoni ma. Akĩnjĩta mũkora no ũrĩa gũtaro gũtaronia. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mathĩna maku ma hĩndĩ ĩyo rĩ matingĩgiria Ngai akũhande rĩngĩ. And let me tell you and encourage you, Ngai ndangĩkũmo- Ngai ndangĩgwaka rĩngĩ wĩ mwakĩku. Ngai akaga mũndũ mũmomoku. Angĩkorwo wĩ gũkũ na nĩ ũigua mũtũrĩre waku to momokete kiasi gĩa kũrigwo kũrĩa ũngiumĩrĩra, we nĩwe Ngai arenda gwaka rĩngĩ. Praise the name of the Lord. Ehe, atĩ akĩrwo kwanja he handũ Isaka erirwo atĩrĩrĩ, we rĩu nĩ tũrenda ume gũkũ Ta- hena basi hana ũguo hau. Ehe, ta thoma hau. Kwanja erirwo atĩrĩrĩ, rĩu we tiga ũguo warathimwo twakũiguĩra wĩiru, ona nĩ tũrenda ume gũkũ. Let me tell you, kĩrathimo nĩ kĩrĩ thũ nyingĩ, no Ngai atua matua ma gũgwaka, we tigana na mĩgambo ya thĩ, tondũ Ngai ndagwakaga ũcoke thĩ, Ngai agũtwaraga level ya igũrũ, na agĩgũtwara level ya igũrũ nĩ weherie meciria ma ngũkũ wĩkĩre mwĩcirĩrie wa nderi haha. Ehe. Verse 16. Abimeleku agĩkĩĩra Isaka atĩrĩ, Abimeleku akĩra Isaka ciugo ici, uma bũrũri witũ amu nĩũgĩte na hinya gũtũkĩra. Rĩu ndĩrenda ume gũkũ tondũ rĩu to kũrathimwo we wagetha na riũa na tũtirĩ twagetha, warathimwo ũrĩa tũtarĩ tuona na nĩ ũgĩire na hinya. Isaka, nĩ twakũigania, uma bũrũri witũ. Kũrĩ andũ ũmũthĩ ũyũ matiamunyirwo harĩa marĩ tondũ marĩ athĩni, mamunyirwo nĩ kũiguĩrwo ũiru tondũ nĩ magacĩra. Ũkĩgacĩra wega makĩona kĩrĩa mangĩka kĩega nĩ gũgũthiĩra he mũthuri waku ũingatwo wehere mũtige kũgacĩra. Mũthuri waku agĩthiĩrwo ũguo, hĩ ona wahikirie ũcio na nĩ ekĩrwo gĩtune na mweri wa ĩnana nĩ maitaga athuri ao, maitire guka wao na ithe agĩita nyina. Na rĩngĩ unfortunately rĩ, nĩ macũcũ wanyu na guka wanyu nĩ mekire. Nĩ andũ mahananagia gĩthĩna gĩaku na ũrĩa kwanahanĩka kuoneke nĩ ma. Ũkerwo ũkaigua werwo atĩ ona nyina githĩ ndarakuire oro rĩu. Ti gĩkuũ gĩa kawaida, aitirwo ũtukũ. Na nĩ ma rĩngĩ mwakoretwo mwathika mamu wanyu. Na nĩ mũndũ wa thĩ nĩ etigĩrĩte mũno handũ haingĩra weaknesses irahutania na gĩkuũ. Na makona tarĩ guo. Some of you mwamunyirwo mawĩra-inĩ marĩa mwandĩkĩtwo ti tondũ wa gũfail, nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwanyu. Some of you were hard working. Abimeleku akĩigua wĩiru akĩra Isaka, kũngĩhoteka uma bũrũri ũyũ witũ tondũ ona nĩ ũgĩire na hinya gũtũkĩra. Sometimes the reflection of your grace will irritate your enemies. Praise the name of the Lord. Na andũ amwe matikũmenaga nĩ kĩndũ kĩngĩ. They hate you because the grace that you carry irritates their demons. Ĩno kũrĩ mũndũ ũkuonaga ũguo akaigua thiĩ gũkua. Ngai, kũrĩ mũndũ ũkuonaga nginya Facebook wekĩra gabica gaku ũguo na family tani tũngĩ ndĩrekĩra na njoĩ thikũ ici. Rĩu nginya ndĩrona ũngĩ anyandĩkĩire atĩrĩrĩ, thikũ ici mena mũnyaka rĩu ndicokagia ndagĩire hakiri. Ndĩrona ũngĩ anyandĩkĩire atĩrĩrĩ, atĩ kwani mtashinda mkituwekea huyo bibi yako? Na rĩrĩa itamwĩkĩraga ndanegenetie. Andũ mangĩũrio mangĩenda ũtinde na ũrare na umĩrĩre thĩna-inĩ, but the best thing about our God, endaga kwagĩre ũteithĩke na umĩrĩre waria-inĩ. Mũrothiĩ wendo-inĩ wa Ngai, mwehere wendo-inĩ wa mũndũ. There are some people who will normally just see you and feel like to die, not because you have done them wrong. It is because the grace that you carry irritates their demons. Neema ĩrĩa ũkuĩte ĩgiaga ndaimono iria ciĩ thĩinĩ wao makaigua kũgũrũka. Kitu kile kinanifurahisha leo ni kwamba Mungu hatawacha kusudi lake juu yako kwa sababu kuna mtu hapendi. Amina. Ngai ndangĩatigire kũrathima Isaka tondũ Abimeleku ndarenda. Aiai. Mũreci atĩ mũtigũtwara ngari tondũ ng'ania nĩoga ndũngĩgĩa. Mũgũtware hau. Ona akarũgama ũũ. Ah! Ngai nĩ amũhe nĩ andũ arĩa othe me wĩiru matiaragia wega na matirũgamaga wega na gũtirĩ ũndũ wao mwega. Ona kwaria maragia ũũ. Oh! Ngai nĩ amũrathima. Ndona na ngari no ĩkũgwa. Gũtirĩ ũndũ monaga mwega. No wega wa Ngai nĩ atĩrĩrĩ, atua itua rĩa gũthondeka kĩndũ, agĩthondekaga nginya kĩagĩre. Atua itua rĩa gũthakaria kĩndũ. Ah. Huwezi pigana na neema. You cannot fight grace. Na kama uko hapa na wewe ni mpiga vita wa neema, wacha. Utaumia bure na uumize moyo wako. Uthuga uriugaga hawataendelea mbura wakagura kirori. Riu gikirathima ri ona ndurenda gukirora. Tikirora. Ni masonic. Mbura yo ni ahoire ngoma. Ona kwĩ hĩndĩ atwarĩte mbũri karura. Yani wethaga ũrĩa tu jamwasi nĩ meka ũhiki matigũtũrania no ũhiki wao warĩ kũu ũkĩũmba irio thani igana atĩa warĩire nginya wainũkaga ũũ. Nĩkĩ? You cannot block grace. And this is my prayer. Every evil power that is standing between you and your blessing, fall down and die. Mĩgambo ya nario nĩ andũ me muoyo na andũ makuire na ĩkĩgĩa impact thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. When God is building you back, yagagĩra hinya haha. You will not fail. Tell your neighbor, I will not fail. I will not. Ĩra your neighbor, ona ũngĩenda ngwe, tiwe ugaga ngwe. Mwĩre wega ta kĩmenye ndingĩgwa. Mũrore wega no mwena hinya ta mwĩre ta kĩmenye ndingĩgwa. Mwĩre atĩrĩrĩ, onawe ndũngĩngũithia. Mwĩre kĩrĩa ũtoete ndũrĩ hinya wa gũkĩgũithia. Praise the name of the Lord. Angĩ makĩonana kamũciĩ gaku gathakarire ũrĩa mũrakena arora ũrĩa atindaga Ngai matwarwo out na nginya thũ nĩ ciĩihũragĩria rĩu mathiĩ kũrĩa pizza na macondai kamatangĩtigana na andũ amwe wicaga mone thĩna ndũwicaga mone thĩna ũcoke harĩa mararĩ wendaga ũmone thĩna tu. Ũguo nĩguo Abimeleku ekaga. Abimeleku akĩra Isaka, ona uma gũkũ gwitũ tondũ twakũrora we nĩ ũgĩire na hinya gũtũkĩra. Yani ndaramũingata tondũ nĩ amũhĩtĩirie, aramũingata tondũ nĩ agĩire na hinya. Na Isaka nĩwe wa exercise wĩtĩkio wake akĩhanda na riũa. O marĩ na mweke wa kũhanda na riũa, Isaka nĩwe watũmire wĩtĩkio wake ũingĩre handũ very deep. Sometimes don't fight people because of the grace that is working in them. When you fight grace, you fight God. And when you try to fight grace, you'll be fought gracefully, disgracefully. Ehe.